Thikũ 3 thutha wa ateteri a ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire kuma bũrũri-inĩ wa Uganda gũtarĩria mĩnyamaro ĩrĩa magereire moko-inĩ ma borithi cia bũrũri tũrigainie wa Tanzania. Komando wa borithi mũciĩ-inĩ mũnene wa Dar es Salaam kũrĩa ateteri aya a ihoto manyitĩirwo nĩeyumĩrĩtie kũregana na mateta ma Mwangi na Agatha. Akĩaria na ceceni ya BBC, komanda ũyũ Jumanne Muliro oigĩte mateta ma Mwangi na Atuhaire nĩ mawoni mao na muonere wao wa maũndũ. Oigĩte akorwo nĩ manyitirwo mĩgwate magĩrĩirwo mahũre riboti nĩguo mahũngwo na mateta mao mathuthurio. Komanda ũyũ werĩte ceceni ya BBC nĩ angĩamũririe ciũria cia kĩrĩa marauga na ciũria ingĩ nyingĩ itiganĩte. Oigĩte angĩkorwo nĩ aranĩirie na Boniface Mwangi nĩ angĩamũririe ciũria nyingĩ nĩguo amenye kĩrĩa aroiga. Mwangi na Atuhaire matetetie kũnyamario, kũhũrwo na kũhamwo kĩmwĩrĩ marĩ moko-inĩ ma borithi cia Tanzania thutha wa gũkinya bũrũri-inĩ ũcio kũrũgama na Tundu Lissu ũrĩa nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro ĩndĩ ang'etheirwo nĩ thitango cia kũgeria kũgarũra thirikari ya Tanzania. Ateteri aya moigĩte mahingĩirwo nyũmba-inĩ cia kuhanĩrĩirie kũrĩa o mũndũ aiguaga ũrĩa ũngĩ agĩkaya na mũcayo wa ruo rĩrĩa manyamaragio. So we spent the night on that floor. I could barely walk. I was bleeding. And then I could hear Agatha screaming. And one of the men was there saying, why don't you give me permission to rape her? Because this one is like big good. This, she looks very nice. Let me just allow me to shusha mzigo, like let me rape her. At first I didn't know why, but I had Boniface screaming and I knew they were trying to block that, me from hearing that. So they violently picked me out of that vehicle and and they also ordered me to strip naked. Hĩndĩ o ĩyo Mwangi oigĩte hĩndĩ ya kũnyamario arĩa mamũnyitire mĩgwate nĩ mamũheire mĩkana na kũmwĩra angĩkaumbũra maũndũ marĩa ekirwo kũrĩ na mĩkwa ya video ĩkũrekererio nenda-inĩ ĩrĩa yoirwo hĩndĩ ya kũnyamario. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.